Niki hakire kigumeire family na endwa a Ian Mungai hindi igongona ria mathikorire ritabaneirio kanitha-ini wa PCA Kimunyu Gatondo ya Muhuro, thirikari igithii na mbere na gukirirwo ni njuragano iria ikoretwo igitungia mbeu njithi. This government sought their votes. The greatest platform was used is the church. It is from the same platform we are crying for our young ones. It's the same platform we are crying for our young men and ladies. And we are praying to God that this will come to an end. Natotire nangaja. Mwaria thutha wa uria ungi mathiete na mbere na guthingata thirikari guthikiriria makaya ma mbeu njithi maria makoretwo magicungiriria marurungane makiuga ati rithathi tikio kihonia kia mateta mao. Family ikimucakaya ta mwana marendete no rari na rucio runene mbere yake. He has helped me so much and he has been by my side in my studies, in my relationships, in my friendship. Ian has been with me and I didn't believe that at some point he would leave without even saying goodbye. Because one after another, every time he was at my workshop, alikuwa ananiuliza mama umefika wapi? Lakini wacha kunidanganya. Na kuma thiko-ini ma Ruthi Mwangi maria matabaneirio kanitha-ini wa ACK Gatondo ya Rugongo, muthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Thika Julius Wanyoike agiteanĩria ritana ria kugia na mĩario ingi ya gĩbũrũri. Na kiria kirabatarania ni kuhingia ciĩranĩro cia recommendations iria cirĩ thĩinĩ wa commissions itiganĩte. Tondu Ndung'u commission yaririe uhoro wa migunda, Kirigira commission yaririe uhoro wa uria ithurano ciagĩrĩirwo, uhoro wa utonga wa bũrũri uria wagĩrĩirwo wanarĩrĩrio ni nandĩko BBI ni yarĩrĩirie. Koguo uhoro wa kuga ati kugie na gĩikaro kia anake na airĩtu na atumia na athuri kuu nĩ gwĩcokera. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte kũrĩ na njama ya ũici wa kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Korwo kwĩna atongoria bũrũri-inĩ marorũra makiuga nĩ makagera nginya kura kuma nja bũrũri wa nanja kiuma rĩrĩ, ũcio nĩ ũndũ ũtagĩrĩire kuoywo na njĩra hũthũ na nĩ mamenye mbara yumaga maũndũ-inĩ ta macio, na ukorwo ati kuri andu mari thirikari-ini mataramoera makinya no kuonanio koro ria mari naguo. Kanitha riu ni thiite na mbere na kunyitanira na Kenya guthingata kihoto kia mbeu njithi aria makoretwo makiuragirwo mirurungano-ini guku bũrũri-inĩ. Ngiribotora Inooro TV kuma Kimunyu Gatondo ya Muhuro, nie njitagwo Weru wa Mwangi.